Makiria ma mĩciĩ 50 ĩrokire kũmomorwo mwena wa Nyamavira Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi na gũtiga magana ma aikari matarĩ na handũ mangĩta mũciĩ. Ũmomori ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ maabitha a borithi methaĩte na matharaita, aikaria makiuga atĩ gũtirĩ riboti mamũkĩrĩte mbere ya gĩko gĩkĩ gĩa ũtukũ wa gũkia mũthenya wa Jumatatu. Ile kije na bomolewa pale ni ya mkoro kama wetu, ni mkoro wetu. Hao vijana wako hapa ni kazi wana, hakuna vijana na kazi. Ruto alitoa, hiyo ni kitu ya kwanza. It was just in the morning we saw policemen and some people in such a gadgets, and they came, they told us that you have to go because we are ready, we are doing demolition. Before even we started removing everything outside, the bulldozer was already at my bedroom. Kũringana na ene mĩciĩ ĩno, ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩcoka mahinda kwa mahinda kuma wathani wa thirikari hĩtũku, rĩu magĩkwo atĩ kũrĩ na tũrĩa nĩme tũrenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ kĩa hinya. Wakati nilikuja hapa, mimi sikujua hii manyumba ilikuwa ya mradi. Mimi niliruhusiwa property nikijua pesa zangu zile zote nimesanya kwa KDF nisiweke hapa, niendelee kukula pole pole. Baada ya mwaka moja ubomozi ikatokea. Gĩcanjama gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie gũikio ngono kwa MCA wa Kwamũrwo mwena ũyũ akĩgeria kũrũgamia mĩhang'o ĩno ya ũmomori, na ningĩ kũrĩa maugĩte atĩ kũrĩ na watho wa igoti wa kũrũgamia mĩhang'o ĩno. This land belongs to Nairobi City Council. I have evidence to show this land belongs to Nairobi City Council. Polycarp kazi yake ni kutumia pesa, anaharas watu huku. People are dying. Angalia ile nyumba ya shosho kule imebomolewa. Shosho mzee. Kũringana na mũingĩ wa gũkũ matihetwo gĩtũmio gĩothe kĩa ũmomori ũyũ, na ũrĩa marauga atĩ matinga maya marakinyĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ gũtarĩ mũndũ ũramenya. Most of the tenants are victims because some of them ndio wamemaliza kulipa house rent, wengine wamejipanga kwenda Christmas, hata wengine wameenda Christmas. Now I'm looking forward kwa yule hajui what is happening right now and he had gone for Christmas vacation at home, then akirudi akute ni kama hajui mali yako. You should stop this demolition. Last time tulistopisha, si ndio? Yes. Last time tulistopisha. Yes. Kwa nini sasa tunaendelea Kwa nini? We should stop this. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũnina gĩthagathago gĩkĩ kĩa mĩaka mĩingĩ, makiuga atĩ marĩ na kĩhoto gĩa gũikara gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.